Thutha wa itua rĩa MCA kaunti-inĩ ya Kilifi matongoretio nĩ gavana wao Emerson Kingi rĩa gũthama kĩama kĩa ODM na kũhĩmbĩria kĩama kĩerũ kĩa ngwatanĩro ya gĩcũa-inĩ, mũcemanio wa magavana ma gĩtarũ gĩkĩ ciumia igĩrĩ thiru mũciĩ-inĩ kwa gavana wa Taita Taveta Granton Samboja ndũkĩagĩrĩire kũringwo itherũ. Lakini mimi, Gavana Joho, Gavana Godana na Gavana Samboja tulifika Taita Taveta, na kwa zaidi ya masaa 4 tukakaa na kuweka vichwa pamoja na kuzungumza hili swala la kuwa na umoja ya sehemu hii ya pwani. Na pia tukazungumza mwaka unaokuja ni mwaka ambao ni mwaka wa kura. Je, kama sehemu ya pwani tutajipanga vipi? Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 kĩama kĩa ODM kĩagwatĩire iturwa cia gavana na seneta kaunti-inĩ ya Kilifi, mũmbunge wa kaunti, ambunge a icigo 7 na iturwa 31 cia MCA, na ũhotani ũyũ ũgĩkĩrwo mũcamo nĩ Raila Odinga gũtongoria kura-inĩ cia gĩturwa gĩa president, no rĩu atongoria aya maroiga atĩ nĩ ihinda rĩa kugira ODM ũhoro. Tulikuwa na uchaguzi ambao tulimchagua Mheshimiwa Samboja, mbunge wa Taita Taveta, kama mwenyekiti, gavana wa Taita Taveta kama mwenyekiti wa JKP, ile jumuiya ya kaunti za pwani. Na baada ya hapo ndio tukazungumza swala la kisiasa, na uamuzi uliofanyika pale ni kwamba tunapoelekea mwaka 2022 kama pwani tutazungumza na sauti moja, na tunataka kuwa na uhuru wetu. Gavana Kingi aithũrĩtie atĩ mĩcemanio ĩrĩa aruna ake makoretwo magĩtabania na MCA kaunti iria marũgamĩrĩire na atongoria matiganĩte a gĩcũa-inĩ ĩratwarana na itua rĩa mũcemanio wa ciumia igĩrĩ thiru wa kwambĩrĩria gwĩcũrania meri ĩrĩa makaringa makũmbĩ-inĩ ma ithurano cia mwaka wa 2022 nayo. Kwa jumla, kama uongozi wa kisiasa ulioko kwa sasa hapa Kilifi, mwelekeo wetu na kule ambapo tunataka kuelekea, yote tumezungumza hapa, na kwa kauli moja tukasema kwamba wakati umefika kwamba pwani ielekee mwaka 2002 ikiwa na chombo chake. Magavana a gĩcũa-inĩ maugĩte atĩ mĩto yao ya kwambatĩra gacũmbĩrĩ-inĩ ga ũteti wa bũrũri ndĩngĩkinyanĩra angĩkorwo megũtũra mathagu-inĩ ma ciama iria nene iria atongoria acio maumĩte itarũ-inĩ ingĩ. Kwa mũhiano, gavana wa Mombatha ũrĩa wanĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president marona ta itanya rĩrĩ rĩtangĩkinyanĩra kĩama-inĩ kĩa ODM tondũ matirĩ na wĩhokeku atĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ no ũhothe matanya maguo ithenya-inĩ rĩa kũnyita Joho mbaru. Kwanza waheshimiwa wameweza kuikubali ile hoja kwamba wakati umefika, kwa sababu kufikia sasa nafikiri hata sio viongozi wa pwani ambao wanalilia dau la pwani, ni wananchi wenyewe. It's due to public demand, na sisi kama viongozi na kama bunge tumesema kwamba tutasimama nyuma ya swala hili, na kama vile gavana alivyosema, ikifikia kama mwezi wa 3 hivi punde chama kinapokuwa involved, definitely tutaingia mashinani na tutaelimisha wananchi kuhusu hili dau mpya. Kaunti ya Kilifi ironekana tarĩ kuo icungwa rĩtereire mũcamo warĩo makĩria tondũ igũrũ rĩa gavana na MCA kuonania itanya rĩa gũthama ODM, ambunge atatũ gatagatĩ-inĩ ka 7 arĩa mathurirwo na kĩama kĩa ODM nĩ marĩkĩtie gũkĩra mĩhaka na kũingĩra nyũmba-inĩ ya mũnini wa President William Ruto. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.